Wambura wa Kamau ndi mubui mbari ya Marigu mwena uria ungi ndi mukui ungikigua wina uthoni handu no unjite ngugemera igongona riu ninguthigiririo hanini na nigetha umenye njitagwo atia na njira iyo ingi ninguthigiriria nyumba ino ndimwire kwina ndeto thingira kwagira to umuthi umwira kwina ndeto nduraga gukuthingira umuthi umwira kwina ndeto tucokie rui mukaro umuthi umwira kwina ndeto njukire njikarie maitu anyonie umwira kwina ndeto aiya umwira kwina ndeto nyumba ino niyo mucii thingira umwira kwina ndeto maitu anyonia ngimenye umuthi umwira kwina ndeto umuthi njugire ndingiina nigetha menye uria tuguthondeka mathaga maitu ni tondu mugathi uyu kuona ndi uthondekeirio ha thingira nyonetio ni maitu witu na nokio ndi haha tondu he kaundu kangi karaimirire kega muno ndirenda gugatwarira andu na guku Gikuyu nigetha mamenye thingira kwi maundu twikaga maitu unginyonia kaundu karia unjirire nikio ndi haha njikarite uguo kana ko gitanyira nawe undwire. Thank you muno mami. Njitagwo Njambi ndi mugaciko wa mbari ya Migui ngoragwo guku thingira nikuo ndumagira mathaga ma kugemia atumia ni turi na migathi toyu ni turi na ici ona ungienda tugwikirire nguo ni njikagirira nguo cia Ugikuyu ngakugemeria wega ngaguthondekera hangi cia matu ta ici ni thondekaga hangi ta ici ona wenda ugithii uthoni kana handu hangi no uke ugathii wi muthaka uguo no uke thingira ni ugutukora kuo nikuo ndumagira na indo ciothe cia beadwork ni ndumaga nginya bangle no ngwandikire ritwa na kindu giothe ungigua ukienda kia bead. Wi karibu sana thingira.